Mathaini ma miaraho nirio matura ma Mumbu na Kandani maria me gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo kaunti-ini ya Murang'a matungirwo ni uhoro wa gutua nda thutha wa mundurume wa ukuru wa miaka ya gitagati-ini Joseph Kimani gwikuirwo guthinja na njira ya unyamu kamwana ka miaka 3 ka mucii mariganitio kuu itura-ini. Tuta kinyita murango aigua Kimani acomoka murango-ini kurora ona thakame nyutu niguo acokire oria cucu wa mbao kai thakame ni yake cucu mura ucio ni ndungu woragwo kuingira guku thiini murikana toci niguo nire kiongo gi mwanya na mwiri wi mwanya no ndi mwana akiuragwo mwana mwana wakwa nguite na ng'ong'o mwana wakwa niguo acokire agia na thabiri ainuka mucii acoka ringi anjia kiriraga acamatite inio twi neighbor nake mwana uyu areretwo ni cucu uyu etagwo wa mbao no ndonaga muno onaga hanini. Na riria amenyekire atanagera ngero makiria ateng'eranio nake ni muingi na kunyitirwo mukira wa itura ria Kandani kuria nake oragirwo ni muingi. Amukinyira kindu kia mbere ri no kugaga arikirio auga ndikiriei yana andu na rucini ni ngumuritie Kimani rada ajira kutulia tu no ndio ndogia cokirie. Amwe aikari makiuga kwi hindi Kimani anohwo na ananyitũkio kumbacu athinjite nyamu cia mucii. Ngadi hau mugunda-ini ngitwo ni mamu wao akinjira toka wone ndathi ngikora ni nyagu athinja arenda kumihagira mamu wao niguo anjirie tumwitaga cucu mamu wao niguo anjirire handu haria nyama iyo ri thiu mugurire nyama nuthu ngimura ndikuruta urimu nie gicoka mugunda hajairuka akiri lakini kana chomanga dom sana ni athinjite mburi andu makiuga ni athinjite ria athiuka ni kurenda kuria kanini riu ni uria rinyi ndikumenya kana ekwenda kumuria tondu ria kaiko kiria kite ni guthinja na akarutania mutwe na akahura nini githuri. Wanaigua ati nyaikite mutumia akanyita mwana ucio na kiohwo njera nene thutha wa miaka iyo ororite ni aracokire na mucii no tutireciragia no eke gikota giki tondu ni mwana wakwa ndamuciara uguo ni ndikare atanoka haha nyumba ngikaraga na haria ni aturaga njiraga mwana wakwa ndukinyendire kana aka gaku kamuria gwenderia atia ciringi 70. Mĩrĩ ĩno yoetwo nĩ maabitha borithi a Kigumo magitongorio ni Komanda Hassan Bashir akiuga ni ekuruta riboti makiria thutha-ini. Nĩ gĩko gĩtigĩte mwana ũrĩa wĩyoneire ngero ĩno yothe na itua nda nene o hamwe na andũ a bamĩrĩ na itũra rĩu mũingĩ ũkĩhinyĩrĩrio gũtigagĩrĩra nĩ marũmbũiyo ũgima wao wa kĩmeciria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mumbu Kahumbu Kigumo mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.